Tariki 24 Dithemba ya mwaka wa 2014 thutha wa bururi kwagagio ni thariko cia hinahi kuma kuri itoi cia Al-Shabaab kwa ihinda, mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta agitigithia wira uria wari minister Joseph Nkassery na handu-ini hake akiamura Joseph Nkassery kurugamirira ugitiri wa thiini. Joseph Nkassery Imwe kwa imwe Nkaissery uria ni afitha wa tene wa mbirarũ akionania wirutĩri wake kuhurana na imaramari na itoi ici cia Al-Shabaab na gutigirira Kenya ni agitire kuigana. Naona mimi sijui nini. Nkaissery ruguro rugamiriri wake thariko cia itoi cia Al-Shabaab ni nyihanyihite thutha wa kugacirithia mitabarĩra ya ruhonge rũu rwa borithi o ũndũ ũmwe na kugura matharaita makiria na makĩrĩu nĩguo kũhotithia borithi gukinyanĩria ugitiri wa mũingĩ. Oho Nkaissery ni aragathĩkĩte mitaratara mĩrũmu ya ũgendi itemi-inĩ rĩa kũgiria andũ matagĩrĩire kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri ma nanja makĩria arĩa makuruhanagio na wendia wa ndawa cia kũrebia kuma mabũrũri-inĩ ma Afrika ya ithũĩro. Today, in line with the government aspiration to be e-government, we successfully rolled out the e-visa system, which will enable us to improve efficiency in service delivery by providing real-time information on our prospective visitors. Na kugitira bururi kumana na miario ya ateti aria mangicogera ngui na gutuguka miario ya rumena. Nkaissery ni akoretwo atari na muthutukanio wothe. Mwaka muhituku ni athanire ateti atandatu maikio ngono na makihingirwo ceceni-ini ya borithi ya Pangani ari ni hamwe na ambunge aria manyitaga mbaru thirikari ya Jubilee. Ministry of Interior is focusing attention on the following threats. 1. The increased momentum and strengthened effort to combat the threat of terrorism and the creeping threat of violent extremism. 2. Bringing an end to the menace of cattle rustling in the North Rift. Gikuo giake ni igutha inene makiria hindi ino bururi werekeire githurano kinene kuria honge imwe cia ugitiri na mabũrũri ma nanja makoretwo makiruta mukana kuhota gugatuthuka ngui thutha wa githurano. Nima uturo wa mundu no ta hema iria yambagwo rucini na hwaini ikaburwo. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani.